Thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mathukuru mothe nĩ makanyirirwo na kuburi itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, itacũkia rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩagithia toro maabitha a Ministry ya Gĩthomo magĩcũrania ũrĩa mathomo megũcokereria nĩguo arutwo mahote gwĩka igeranio cia gĩbũrũri. Aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha Ministry no gũkinyĩrĩria mathomo maya gũcokereria mweri wa kenda, ona thengia wa gũkorwo thukuru itithingatithĩtie mĩtaratara yothe ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwa shule za public watoto ni wengi zaidi, hata kwa darasa moja unakuta darasa ni kadogo na watoto wamefinyana kabisa. Kama kwa kiti moja wanakaa watoto watatu, kuweka social distance itakuwa gumu sana. Kama hapa Eldoret kuna shule zingine watu ukiangalia distance ile watoto watasoma naye huko ndani huoni, klasi moja iko na watoto 50. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda ĩteithĩrĩrie mathukuru mothe gũthingatithia mĩtaratara ĩno mbere ya marekereirie ciana ciao icoke thukuru. Labda serikali ijitolee tu iweke madarasa mingi ama wajue vile watatawanisha watoto, lakini kwa saa hii hata wakiambiwa waweke social distance haitawezekana. Tena kujinunulia maski, kama mzazi akiambiwa anunulie watoto, akona watoto labda 4 5, wataweza kwa sababu chakula nyumbani ni gumu, tena ikiongezwa ni maski ati kununua itakuwa tena gumu zaidi. Maya mokĩte o rĩrĩa anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩkararania igũrũ rĩgiĩ rĩrĩa thukuru ibatiĩ kũhingũrwo, amu kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na kwĩyenjera gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.